Thutha wa ciumia igĩrĩ cia kũhurũka, rĩu mbunge ya bũrũri nĩ ĩcokereirie cikaro ciayo. Abunge makĩhingũra ndereti na ndeto ciĩgiĩ ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyaniria. Mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege arurumũkia ndereti ĩgiĩ ũrĩa akenya makoretwo magĩtunywo mbeca nĩ andũ marahũthĩra marĩtwa mao. The said individuals have been registering mobile phone numbers in our names, and thereafter using those numbers to solicit for funds from unsuspecting members and also to write other suspicious messages. Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Eden Duale na akĩatarĩria ũrĩa ambunge athuri makoretwo na ihinda iritũ kumana na mbica cia ũra-thoni iria makoretwo magĩtũmirwo nĩ mũndũ ũronekana arĩ na namba ciao ciothe. Ndeto ĩno yekĩrwo mũkonde nĩ ambunge angĩ. And what she does, the speaker, she posts all the most obscene photos and sent to members of parliament. And the question that I have asked, Mr. Speaker, is how did this person manage to get the telephone numbers of all the male? I am sure the female must also have another victim. Yes. In fact, Honorable Regina Ndambuki's phone, when she opened, I was with her, she almost went under the seat, Mr. Speaker. And it is not just confined to us. It also includes even other Kenyans. Maroiga uyu ni undu ukoretwo ukimahitithania na arata na andu a nyumba ciao. The Honorable Raphael Wanjala, when we were speaking about the number of wives, actually had issues with me over something that had been posted by a Twitter account that I did not own, a parody account. You know, sometimes, Mr. Speaker, you're on suspicious list at home, and certain messages like those ones come to him, Mr. Speaker. Then it confirms the suspicion, Mr. Speaker, that people have on him, Mr. Speaker. Ona thengia wao kũhũra riboti borithi gũtirĩ ũndũ wanekwo ona gũtuĩka arĩa mareka ciĩko ici nĩ andũ moĩkaine. And Honorable Speaker, regrettably, not much has happened since then in terms of investigation. And though one of the individuals is well known, he's yet to be apprehended. Kurumirira mateta maya Speaker wa bunge Justin Muturi ni ahete kamiti ya ugitiri bunge-inĩ kiumia kimwe makorwo marĩkĩtie uthuthuria wao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.